Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Kamau wa Kang'ethe na mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Karanĩũra nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Laikipia West. Reka tuingĩre thibitarĩ tondũ mũthenya wa Thursday nĩ tũthiaga thibitarĩ no mũthenya tũrenda thome kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩgia andũ aingĩ mũno kĩgiĩ ũhoro wa andũ kwĩyathĩrĩra ndawa. Mũndũ agakorwo atĩ ndarenda gũthiĩ thibitarĩ arenda kũria mũratawe hĩndĩ ya warĩagwo nĩ mũtwe waheirwo ndawa irĩkũ, hĩndĩ ya warĩ na homa werirwo atĩa, hĩndĩ ya waiguaga ũgĩturwo nĩ hana wekire atĩa. Wakora andũ rĩu mũndũ arathiĩ handũ ha athiĩ thibitarĩ aheo ndawa kana athiĩ athimwo nĩgetha amenyeke ndawa iria kũheo, arenda kwĩyathĩrĩra kana kũria mũratawe. Ũgwati ũrĩa umanaga na maũndũ macio nĩ ũrĩkũ? Thĩinĩ wa studio gacaria mũndũ pharmacologist, ndagĩtarĩ wa ndawa ũgwĩtwo Francis Ngugi. Niwe tũgũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ, niwe tũkũria ciũria ndawa cirutaga wĩra atĩa, ndawa njũru na ndawa njega mũndũ amenyaga na njĩra ihana atĩa nĩgetha tukihote gũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ kũhana atĩa? Ndina kaũru. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ndina thayũ mũingĩ. Kũrĩa umĩte nĩ kwega? Gwitũ Keno nĩ kwega biũ. Yes. Na andũ othe mena thayũ. Nĩ waria ũhororete kawĩmũ Catholic? Tũranjirie wĩnyerekia mũthenya wa ira. Nĩ ihinda rĩa wĩnyerekia nĩ manĩtwo kwĩnyerekangia kahinda gaka gothe tũgũthiĩ ũguo nginya mweri ũyũ ũgĩthire no yo na ndiku 40 igĩthire. Karibu sana nĩ ũndũ wa mũndũ ta kwĩrĩ ta wĩtambũrũkie wega. Njĩtagwo Francis Ngugi kuma thibitarĩ ya Werad kũrĩa mũciĩ mũnene wa Keno. Keno nĩ taũni ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno na andũ a kũu nĩ ega na andũ mangeithi njoke ngeithie athikĩrĩria othe mũno mũno ona Njoroge na Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo. Haya, rĩu karibu sana tondũ ũtũthomithie ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ndawa. Wĩ ndagĩtarĩ na rĩu ndagĩtarĩ rĩu mũndũ wethomeire kĩ? Pharmacy. Rĩu mũndũ athiĩ thibitarĩ mwathiĩ gũthoma rĩ nĩgetha ũthome pharmacy kana mũndũ choose pharmacy mũndũ ekaga atĩa? Gũthiaga atĩa kothi iria mũthomaga mũgĩthomera ũrigitari? Kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo the science, biology na chemistry na rĩu the languages ũkorwo nĩ ũperformete wega nĩgetha ũhote gũthiĩ kĩrĩa kĩa pharmacy. Haya, rĩu gũchoose atĩ nĩ ngwenda gũtuĩka pharmacist na kĩ ngwenda gũtuĩka clinical officer ngwenda gũtuĩka ndagĩtarĩ hau hathiaga atĩa mũndũ mwathiĩ university? Mũno nĩ passion. Ĩkorwo na passion ya kwenda gwĩka pharmacy ĩyo of course nĩ ũkwenda gũthiĩ. Ĩkorwo ũrenda gũthiĩ gwĩka clinical medicine ĩyo nĩ ũgũthiĩ gwĩka. So nĩ harabatara na passion ĩrĩa ũkorwo wĩnayo. No mwambagĩrĩria kĩrathi kĩmwe? Aca. Kuma the word go ĩyo yayo ĩkorwo independent. Ĩkorwo nĩ pharmacy ika. Na nĩ mũkorwo mũrũgamĩrĩirwo nĩ Pharmacy Poison Board? Pharmacy and Poisons Board. Thank you mũno. Karibu sana. Rĩu gĩtuĩre ũhoro wa rĩrĩ, gĩtuĩre ũhoro wa ndawa. Njigua kwĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, njigua kwĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ndawa, nĩguo tũtarĩ twamenya. No nĩ nyonete kamũtuko gaitũ ka a Kenya atĩ nĩ ndathi ndakora Kamau ahetwo ndawa fulani ngenda kuoya tondũ ndiretigĩra gũthiĩ thibitarĩ. Mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa ndawa? Wa mbere kĩhumo kĩa kũnyua ndawa kana kwandĩkĩrwo ndawa ũbatiĩ kĩndũ kĩa mbere ũkorwo nĩ wambĩte ũgathiĩ ũkona ndagĩtarĩ, either wone clinical officer kana wone medical officer nĩwe emu. Wathiĩ wauma hau nĩho akwandĩkagĩra tondũ nĩwe ũbatiĩ gũtũhe rũtha rwa ndawa ĩrĩa ũbatiĩ kũnyua na nĩyo twĩtaga prescription. We wa mbere wamba waingĩra tuge for example na pharmacy ndirĩ na right ya kwamba gũkũhe ndawa, and especially angĩkorwo mũrimũ ũrĩa ũrarigitwo ũbatiĩ kwamba kuonwo nĩ ndagĩtarĩ, na hau nĩho twa-advisaga and especially client kana patient moka ikinya rĩa mbere wĩna prescription kana nĩ wandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ ndagĩtarĩ no ũbatiĩ gũthiĩ gũgũthuthuria. Agũthuthuria ona nĩ ũbatiĩ kũheo ndawa fulani, ona nĩ ũbatiĩ gũthiĩ lab kumania na hau ũtũrehere prescription ĩyo nĩgetha na ithuĩ tũmĩthome. Prescription ĩyo tuona nĩ kinyanĩire ikĩro cia gũkorwo nĩ prescription na wĩigĩrĩrĩku wa kũheo ndawa, hau nĩho tũkũheaga ndawa kũringana na ũrĩa wandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Tũtingĩenda gũkũnengera ndawa ũtandĩkĩirwo. Gũtakorwo rĩngĩ nĩ arĩa tuga my example arĩa mandĩkĩirwo ndawa cia kahinda karaihu, icio prescription icio nicio twambaga gũthuthuria na nĩ tũkamba tũkarora either andĩkĩirwo mĩeri 3 kana clinic yake agacoka mweri 3, ĩyo no tũmĩke atĩ no ici ingĩ cia mũndũ nĩingĩra ũbatiĩ kwamba kuona ndagĩtarĩ. Natigũtinĩga ndakũria atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ andĩkĩrwo ndawa rĩ wanjĩra agĩrĩire kwamba gũthiĩ thibitarĩ athimwo amenyeke thĩna wĩha, nawe rĩu ũgĩ waku ũkoragwo wa kũmenya ndawa ĩrutaga wĩra kũringana na mũrimũ kana nyuĩ mũthomagĩra kĩ? Tũbatiĩ kĩndũ kĩa mbere kinya manufacturing ya ndawa na metabolism ya ndawa. Ndawa ĩno nĩ wagũra. Ndawa ĩno rĩ ĩrabatara gũthiĩ kũingĩra mwĩrĩ atĩa? Either tondũ kũrĩ na ruti nyingĩ cia ndawa kũingĩra. He ruti ya ndawa no ũnyue ndawa, he ruti ya ndawa nĩ he cia gwĩkĩra, he cia maitho, he cia maniũrũ, he gĩatĩ. Hau nĩho harĩa ndagĩtarĩ arĩ kwandĩkĩra
nini ni ũigĩrĩrĩku wakwa njoke thome prescription iyo nigetha ukorwo ni ndawa ya maitho ndĩbatie gwĩkĩrwo matu aiko ni ndawa ya kũmeria ndĩbatie kũmerio aiko ni ndawa ya gwĩkĩra ĩbatie gwĩkĩrwo niĩ wĩra wakwa ni ndaure prescription ĩrĩa yandĩkĩtwo na niĩ ngũtarĩrie ngĩkũhe ndawa nigetha ngwĩre ndawa ĩno rĩ ũbatie kũnyua after ũrĩte ũtarĩte ũbatie kũnyua na maĩ maingĩ tondũ ũcio nĩguo ũigĩrĩrĩku ndagĩtarĩ arĩkia kwandĩka prescription iyo wĩra wake ũthiragĩra hau nigetha nani ndanyita prescription iyo rĩ na niĩ njoke ngũtaũrĩre tondũ niĩ the last person rĩu nigetha ũthiĩ consume ndawa so hena ũigĩrĩrĩku wakwa wa gũtarĩrie kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ onire no ũigĩrĩrĩku wakwa mũno nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ ndawa ĩno rĩ ĩranyuo thikũ 5 ĩranyuo thikũ 10 matukũ mayo na ĩranyuo either thutha wa mathaa 8 na ĩranyuo na kĩndũ fulani ndũbatie kũhũthĩra hĩndĩ ĩyo ũranyua ndawa ĩyo nĩyo advice ĩrĩa nybatie gũkũhe ngĩkũhe ndawa reke njũrie tarĩu nyonaga mũndũ rĩngĩerwo anyue 1x4 1x ũgataha kamwe akanyua maita 4 no rĩu gacoka gakora atĩrĩrĩ niĩ tondũ rĩngĩ ndĩroka wĩra nĩ ngũriganĩrwo nĩ gũkua gatawa ngaiga atĩrĩrĩ rĩu no nyue tarĩu ĩmwe na kĩenyũ rũcinĩ na ĩmwe na kĩenyũ hwainĩ nĩgetha kĩenyũ gĩkĩ gĩtikage na kĩmwe na kĩenyũ hwainĩ biũ nĩgetha rita rĩrĩ mũite kũhota gũkorwo rĩngĩ ndĩ mũciĩ nyue ndawa rĩ ĩrĩhĩtũke Njoroge wa gĩthĩnji ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno angĩkorwo ndagĩtarĩ onete nĩ wega ũnyue maita 4 ĩramaanisha atĩ thutha wa mathaa 6 ũbatie gũkorwo ũkĩmeria ndawa tondũ ndagĩtarĩ nĩ onete atĩ ndawa ĩyo before mathaa 6 mathirĩte kana magĩthira ũguo ĩgũkorwo ĩgĩthira hinya so kumania hau mathaa 6 mathirĩra ũbatie gũkorwo ũkĩnyua ĩngĩ nĩgetha nawe thiĩ na mbere o mathaa 6 magĩthira ũbatie gũkorwo ũkĩnyua ĩngĩ nĩgetha make sure at least mũthenya maita 4 every 6 hours aikone maita 4 hati ndabatie gũkorwo tũkinya handũ atĩ thakame ndĩrĩ na ndawa ĩrĩa ĩrakate ĩbatie gũkorwo ĩgĩtreat mũrimũ ũrĩa wĩnaguo so icio ya mũndũ gũcenjia atĩ no anyue maita 2 ĩyo kĩndũ kĩa mbere akoragwo agĩcompromise treatment ĩrĩa kũhetwo kana mũrimũ ũrĩa ekwĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ anyuĩre igũrũ wao na hau nĩho tũrakinya handũ tũkanjia kũ-develop resistance nene mũno ya ndawa because aikorwo ndawa ũbatie kũnyua maita 4 rĩ wanyua 2 rĩ gatagatĩ ka maita maya 4 ũnyuire ũtananyua rĩ maita maya 2 ũtananyua rĩ it means hena chances atĩ ndawa ĩrĩa ũheirwo no develop resistance na ihenya mũno so no wega atĩ ona mwĩroreri na mũthikĩrĩria a make sure atĩ niona angĩkorwo ndawa werwo nĩ maita 3 nĩ kaba ũngĩ set alarm nĩgetha ũmenyuire harĩa ndagĩtarĩ agwathĩrĩire ũnyuire he kĩũria kĩngĩ na gĩkĩũrio kĩngĩ ũhoro wa rĩrĩ njiguaga kwĩ andũ meragwo manyue ndawa original nĩ kũrĩ ndawa original na nĩ kũrĩ ndawa citagwo generic ũtiganu wa generic na original nĩkĩ ndawa original nĩ ĩrĩa nĩo marĩa mbere ku discover the active ingredient ya ndawa so kĩndũ kĩrĩa mekire rĩ o nĩ maheirwo the patent period ya gũkorwo atĩ ndawa ĩyo rĩ no mamĩendie matarĩ na competitor kana matarĩ na mũndũ ũngĩ ũgũkorwo manufacturĩte so acio nĩo mekire the clinical kĩrĩa nĩo mekire the human research na the animal research makiona ndawa ĩno nĩ meet safety na makiapprove gũkorwo atĩ ndawa ĩyo kana active ingredient ĩyo rĩ no ĩthiĩ market-inĩ so oneo ma discover marĩa mbere so acio nĩo tuga nĩ the original kana nĩo originator ndawa ĩyo na nĩo twĩtaga the original drugs ici ingĩ generic after the patent period ĩyo yao yathira rĩ kana ya expire rĩ hau aya angĩ nao nĩo moka makoya ndawa ĩyo the same with the same identity maka manufacture na nikio kora generic rĩ cina manufacturers aingĩ gũkĩra the original the original hauthani takejoka thuhani hekindu wagweta na dinanyita na dinatherero nigetha tucoke tuthio ũguo kugaga atiriri ndawa ĩno tarwa koni ndathondeka ndawa njitwo Njoroge company ndathondeka ndawa rĩ no nginya nyambe njikare na ndawa gũtarĩ mũndũ ũngĩ competitor ũkũmĩhũthĩra kana formula ũti mũndũ ũngĩmĩhũthĩra nginya njokie mbia ciakwa nĩguo ramin exactly because one kĩndũ kĩa mbere rĩ we no make it research we no thiete cost yothe ya research ya ndawa we no make it human the clinical research ciothe so that is why no nginya angĩho the span yaku ya gũkorwo atĩrĩrĩ ndawa ĩyo rĩ nĩ ũra enjoy kĩrĩa kĩayo nona that alone ĩyo nĩyo ũratũma we ũkorwo kĩndũ kĩa mbere nĩ ũraheo grace period before ayage moete the active ingredient nigetha mathondeke generic haya hena ndawa ingĩ ndĩgwĩtwo ayurvedic na ingĩ cia miti shamba tathereria atiriri tagire kuthira ndawa conventional ayurvedic medicine kana cia miti shamba
mitishamba, as much as I know from the Farmers and Poisons Board, kindu kia mbere we are in the chemical field. Na kindu kia mbere tungifatia kundi na kio ni maundu macio ma chemical. Nikio maita maria maingi ukoraga the mitishamba ti kindu kingiro so much regulated ati kana ugikore thiini wa the counters citu muno. Ni samani na mumathai na gifuyu. Uge wikirirwo gikombe kimwe. Aya na event kinendo. Nijua kwenda igete iria kunyuo India na turamenyire hindi ya Raila ararwarite kuhenda event. What is that? You see, there are some of the elements that tutangihota na gutarĩria igũrũ acio, as long as within the Pharmacy and Poisons Board rĩngĩ matirĩ marahota gũci-identify. So within our local market tũndakwaria kĩrĩa, and especially ithuĩ twĩ guarded na cap 244 ya ndawa iria ciĩ gũkũ. Rĩu nyuĩ mũkoragwo mwĩ rungu rwa Pharmacy and Poisons Board. Haya, tareke njũrie atĩrĩrĩ, ũhoro wa rugo taru mundu dawa ni rarutira ni dawa ukahe mundu uyu dawa eno no ahe mundu uyu ri the same drug ndiraruta wira kwi mundu ungi. Iyo ni hare ruru hao na niho twenda riri the minute twakwira atiriri thiu kwi ndagitari nigetha wandikirwo. One, uthia ku nigetha uhote kuheana kina history yaku, because dawa ira iraruta wira kuriwe no ayo korwo ndiraruta wira kurini. So the minute wathie kwi ndagitari ni hota kuheana history. History ya gukorwo atiriri he dawa ndahuthirite ikinireactira, he dawa ndahuthirite dawa icio ni cieke ati the resistance levels ni depend kuma kwi mundu umwe guthi kuri uri ungi. So that issue alone ni etumaga andu aingi mahane ni macenjerio dawa, tondu after ndagitari ari realize ati ni huthirite kirathi giki kia dawa gikaga guku respondera wega kana gikaga gutreat murimu uri uratreat, kindu kiria arika ni ku substitute dawa kana agucenjeria dawa based na dawa iria wanahuthira kana base na ati dawa ici urahuthira tha ici itiraruta wira. So dina mbere hodo kuongagirira. So at that point ni ho tukaga atiriri niki kingituma ati ndagitari ari realize atiriri ni develop resistance ya dawa. Hau ni ho kinya kando either kaja ukora wanahuthira dawa eno maita maria maingi kana no wana cihuthira uria gubatie aikorwo cihuthirite uria gutabatie ri chances cia dawa yo kuresist ciguru na niho haha ukora ati ni eka substitution ya dawa based na kiria onire hindi kana kiria ku prescribe ire na gikia ku respond. Haya dawa icio igwa mundu tini ndanyire dawa ndajia kurwara makiria, ndanyire dawa irajia kunduthia mathundo, ndanyire dawa ngadero cina ki thina ukoragwo ari ki. Iyo ni sensitivity ya dawa. Drug sensitivity, because hair do ma reactive mono na dawa fulani. Tuke for example hair do sulfur based drug aigene makao makireact na dawa icio, but that one it depend akuma kwe mundu umwe kuri uri ungi ati mwiri waku ni uraka cope na dawa iria icio waheo. Ati wakora mundu fulani tuke for example kirathi kia penicillin wakora dawa icio mundu ucio ni anaremwo cope na dawa iria ci hau. So kindu kiria egwikwo either equal sensitivity test nigetha korwo atiriri ne dawa iria kuimu reactagira, dawa icio imu reactagira ni ci highlightagwo muno na nikyo gukithia wone hati he andu makonaga kadi kauga sensitivity kiria test ni ukora mundu ucio ni arutaga kadi akwira dawa eno ri dawa eno ni reactagira, so ndukahe dawa iriku ino kana ona githia hera ndagitari aramura atiriri in case oni prescribe dawa kuringana na murimu wakwa ri I'm sensitive to this drug na dawa ici ri ungiheri ni ci ni reactagira. Tondu ndaigua atiriri kwe mundu nyuaga dawa kero atiriri ati ndari amenya ni akona thina wa allergy fulani rĩngĩ ya sulfur rĩu aheo ikahana tarĩ kumuraga renda kumuraga bio muno. Rĩu mundu agire gwikate rĩu ndagĩtarĩ na rĩngĩ mundu ũcio ndarĩ arwara akakora ni allergy akakana akaheo dawa ikamurania ni allergy hathiaga atia. Indeed response ya bere kin especially mundu okari again ni tumurifa back and especially either to the clinician or to the medical officer. One nigetha ndagĩtarĩ ambe realize atiriri niki kingituma is it ni dawa eno ya reactirai kana he kindu kingi giko kia underlying factor rĩngĩ he dawa ingi ataugire arahuthira na hindi yo rĩngĩ oiko he dawa ingi augite ndarahuthira acoke ahuthira eno rĩngĩ dawa ici ciota gukona ira react gukiri andu rĩngĩ aria manyua and especially aria manyua tu for example johi mita maingi ndo ni ukora atiriri ni ira react and especially na dawa ingi, so ukora mundu ucio the minute rĩngĩ anyua ni nja ku react. So one history yo ya gukoro kiria wa react na dawa yo kana kiria kiratuma rĩngĩ tuge atiriri dawa eno fulani wamenywo muthi na rĩngĩ no wamenywo teira umuthi ya ku reactira ri
rugano ruu ubati guthi kuhe ndagitari nigetha agie na right cia gugucenjeria dawa henda imwe mundu ariaga taru niko ndirori kiu haria YouTube ukora mundu anyua dawa araigua tari kurungurirwo kuigua nginya nda tari guthuka yathuka icio ndu mundu ageria gwika atia ru dawa icio ri especially cia kuhurana H pylori nda naigua ndu makigatiriri ati haria dawa icio cia H pylori iguaga gwakana tari gwakana ndairakana hena dawa iria especially the gastric irritants iria ci kugia to for example da na dawa icio imwe ni acidic to for example igetua the compound ta ibuprofen continuous use ya dawa ta icio maita mara maingire especially kuri andu magiago muno ni acid na kiria kingire ni ithia koma irritate da muno so nikio kora maita mara maingi no nginya ungiheana haha ndiracoka haria njugire ati ni wega uheane history ni ningiagwo ni nda ni ngoro na gases nyingi especially ndia wathie ku ndagitari and for one the reason as to why wathie ku ndagitari ni egukwa advice ati dawa ta eno ri ndukanyuage dawa cia kirathi giki because dawa ici ri ni ciri ko irritataga muno as long as ni wanyua and secondly ha ni hakinya tukuga atiriri he dawa unginyua utarite ciko irritate na he dawa iria unginyua kwiraga nyua urite nigetha riri itigakugie muno especially gwakinya niki ni gases ha ni mundu kiuria giki ndiwe ndaigua kigo giki Esther yake aranjira atiri tanjuririe ndagitari atiriri nikitawo biologics medicine of course isi ni dawa iria biologically you see the system kidu kia mbere dawa yothe maita mara maingiri ni dawa ira thini wa system biologically ikithie process yothe from the gastric to the intestinal and to the rectal yothe ikikosaga riri biological biological changes to for example he andu ndukora rigi ni anyua dawa yo ri yanjia ku react biological because kidu kia mbere thini wa mwiri ri dawa yothe raigira thini wa mwiri ni ibatie gu cause changes thini wa mwiri one either positively kana negatively that is the biological changes na nisho icho biological medicine iria tungi discuss kogo titi ndu ni munene niko discuss on kingikorwo yaingira mwiri kagatia exactly igacenjia the system cia mwiri haya he kindu kugwetete muno kigi horo wa resistance tukuci uranyua mundu aranyua dawa na ndarahona resistance ino ni yumagira maita maria maingi especially aiko either ni overuse dawa icio muno kana tuge for example wahiro dawa wite dance ya kindu kia mbere ati wahuthira dawa ri ndurikagia ndahona ngasi na igwetikaga by the way uthagira dawa thiku igire ugatigana nayo uthagira dawa okorwo ni for example either wathire handu ukigwa mundu fulani ri ena dawa fulani na ringi ni iteithagia thina ucio winaguo nayo ukimioya the minute wa mioya ri wanyua dawa iyo utekumenya kana kiria murimu ucio ratreat ri ni gwa treat hindi yo gafatara dawa iyo uthiite ku ndagitari akwandikire the same drug na tio wandikirwo urikora ni waje ku develop resistance haya haha he dawa kwatika irahuthirwo uru muno he dawa irabiswo muno dawa cia kurura na murimu wa homa mirimo ya homa ati ni iratuma mundu acunge hena dawa ingi iratuma mundu agatoro cia insomnia na he dawa ingi irahuthirwo uru muno cia kuongerera hinya wa undurume ni muonete mathina mau and how do we go about that one na watho wa poison and body pharmacy poison body wete atia one eketobe tugete cap 244 ya Pharmacy and Poisons Act very clear na clear in the way ati kindu kia mbere ndufatie kwenderio dawa he dawa ndufatie kwenderio without a prescription prescription kuga utandikirwo ni ndagitari iyo ni wikete unless they have account and a few do to for example dawa ita tu hutie cia thuri and especially ici moka ku media dawa yo kindu kia mbere ufatie kwamba gukorwo uthiete ugekwa analysis nigetha atiriri ndagitari akona atiriri thina ucio ri wihoi karingi ni thina psychological one dawa yo ina mawira maita meri so he undu ungihuthira dawa eno we intendete gukorwo ati ratreat thina umwe ukorwo wa inshit thina ungi utarari naguo and that is the reason as to why rather ni guthikwa abuse dawa icio ri we always advise and especially kuri patient first of all seek advice ya gukorwo ati kindu kia mbere dawa eno ni uruga atiriri ndina thina wa erectile dysfunction dawa eno tondu ndathie ndamenyua ri side effect ciayo ri cigukorwo cihana atia ningi no ukorwo ringi ona ringi ndagitari ni gukwira atiriri ndufatie kunyua dawa eno tondu kuringana na thina uria wandariria ri thina urabatara ki another method ya ku treat na hau niho koraga atiriri wahuthira dawa just because mundu ngi ni akwira ni amuteithirie wakora dawa yo ri yanje gukuhe side effect ingi itari
na koguo niki kiratumia biso muno kwanja ya toro na ino ya homa atianganira niteratuma mundu igwe hai mundu how do you na mundu agigiriria ati addiction ya dawa addiction ya dawa the minute waje kumenyera kunywa dawa uncontrolled how niho addiction ciajigia guka na umenye mwiri waje kwaje guka we dependent na dawa yo that dogi ka undu uri ungi ndungiona toro utanywite dawa yo na the first thing wajigia kunywa the first rigi few times ukaje kuona ati dawa ino niraguteithia so each and every time wekera meciria maku ati dawa ino ni uranywa na niraguteithia thiini wa toro definitely ukwaje kuhana tarega trade yathi uncontrolled how niho kinyaga that ndungika kiundu tari nayo and that is the abuse of the drug here maita mara maingi and that is why in most of the cases and especially working in the pharmacy the community pharmacy one there should be control na control ni dawa ili aramenyeka fiu no ya abuse and in most of the cases dawa ta icio cikoshi adarok and key no ucio ni watho ukorogo weho so mundu gyo wothe ungiendia dawa over the counter na rigi dara araheana gitumi kiigania gukeana itai na prescription ire ucio ko maita mara maingi au ni ta watho so no gweta kirigo gitagwo underdose mundu agakora aranyuira na ndanarikia ni ukiri kindu kingi ndi gwekeretwo overdose overdose nayo thina wayo no gwati wayo niki overdose maita mara maingi no urikora no mea kindu kia mbere ini nirio rirasi nyamu ici nyingi so aikoro dawa iko intended to gukorwo ina gram shiga nona we wongerera dose thiini wayo uratuma ini ria kuri overwork undu uri utafatie gukorwo uriho one secondly he maundu mamwe he dawa ici especially she affectaga the central nervous system kindu kia mbere ni cikwanjia gukorwo aikoni ya toro uranyua piriton imwe hindi uranyua kana ki nigetha hote gukoma wanyue mweri hindi uroni ati toro nduroka ri urajia kuongerereki kana muthemba ungi wa dawa so kindu kia mbere uritiajigia gwika urejigia kuongerera dosi we mwenyewe we prescribe ile nigetha at least hote kuhana ta ureka ati urenda commit the co-function cia dawa uranyua of which that is wrong na kindu kia mbere gwika uko damage tissues ciaku he kindu kingi ndorio kigi horo wa vaccine na kwina muhuhura tambia ati ni undu wa tene ndu mahuthirie vaccine ya covid na kinakiri atirika kwina nginya cases cia kuongerereka cia nginya blood clot no yute kindu takio hihi so far kindu gitari na evidence maita maingi no tuciitire ni rumors na nyumo mari gitari muthiaga na evidence because no nginya giko na evidence ya kindu because one ungeja kuga kindu gitari na evidence na gitari kera proof iyo gikoro mahitia so no nginya giko no thuthuria ikiro no vaccine yo ritaga wira atia ni ri ugwati vaccine ndiri ugwati na nikio before ihatukitio nigetha thecwo andu na kiri of course ikoro ni approve it one for injection nigetha ihote commit the purpose yayo haya ndero kwa gejeni meri nkoni ajira nira kwirorera haya mundu ndagirire guthecwo cindano wa chemist taru koro we ndagitari we no hote guthimira mundu no hote kuhe mundu dawa no mundu no athie chemist kuria kwendagio dawa athecwo cindano kuo one kindu kia mbere and then to for example community pharmacy maita mara maigire to the advice and especially kwi guthecwo cindano because na wira ucio ri na uraforo kuri andu angi na no acio nio makora atiriri either the clinic officers and the nurses acio nio mena ki mandate ya gwika atia for the clinic for the community pharmacies ha ni dispensing peke yake dispensing na their device and especially the medical advice and especially with client for the injections and the likes icio cifati ukorwo cikihando ni department ingi ko tuweka guthia ati chemist ta ikoni ndagitari ura gutheca mundu cio rakuhe dawa na ikoni nyandike ni ndagitari ri ndagire gutheca and of course no haya kirori space kana requirements iria ifatie thiini wa area ya guthecwo na of course that is an unit irabatara approvals nigetha ihote gwika atia uko satisfied tu ati haha no uthecerwo with this hata ina thina rura ndigi gucokia hau pharmacy dispensary ati gutheca haya tajua ihoro wa riri ndero itakwatiri na githungu poly pharmacy no gwati wa kunywa mihiriga mingi ya dawa rita rimwe mithemba mingi taru gikorwo ni mundu muraru he no gwati kwino guti no gwati angikorwo ndagitari ni onete ni ukinyaniire ikiro cia kunywa dawa because he undu gikorwo for example ina hypertension wina diabetic he undu gikinya ukora atiriri dawa icio ciothe ni uranyitithania kunywa bad cia mihiriga ni cia mithemba tofauti kana murutire wacio ira ni tofauti okay as long as ni ukinyaniire kiati kana ndagitari uru wa prescribe ni onete ni ufatie kunywa dawa icio then icio ndo ino gwati wa gucinywa
no aikorwo niwe mwenyewe urekaimbira kana ukauga ni ndabatara kunywa dawa eno neno then hena mahitia because of course kina ndwikitwo kira hatire diagnosis yikitwo ya guprove ati no unywe makiria ma dawa emwe kana igiri tono na mundu ndathomeire wira wa pharmacy ndathomeire wira wa rigitani no ni araheana dawa akahuthira ringi no nginya ahuthire marwa ma mundu qualified thini to nginya muhe marwa ni Pharmacy and Poisons Board ukakora mundu ni ugwati uriko wi hau wa mundu ukorwo ndathomeire undu no ni tami biacara igite hena ugwati tondu kindu kia mbere in case ona kugia na andu ati ndanaria raizi dawa uria ihana kana uria andikitwo chances yake akuheana dawa iria itariho hena ugwati and secondly atakinya ni gikero cia ukwamenya atiriri in case dawa eno react uri angihota gwika atia hau niho thina urumagira and secondly the minute ugekira maundu mothe becari definitely no wa compromise kiria service iria uraheana because munona ti beca ta gukorwo ina passion ya wira ucio uraruta na ukimenya ati dawa ici nduraheana kuri nyamu uraheana kuri andu mundu agenda gwika pharmacology athomaga kina na adegia ha kidu kebe no sciences and especially chemistry ni dueto ya na biology dago jisi we sawa we ready gwika ati as long as the class starts position the ira meet kiria gya kure no wike mundu athia medical school kana athia university kana there are medical schools iria ciekuo na iria ira offer pharmacy at diploma levels and at degree levels no agithina ndu mekuragera me haria heta handero mareto ajira mareta me handbetago riri PK Gardens haria Keno magikwirorera na ni makena muno ni uria wagicira na makaiga tukare tugwitaga maundu maingi kumbe tutironaga horo wa dawa tari undu munene dawa ni kindu ni cio kila kindu dawa ni poison ingihuthurwa gutari ingihuthurwa kwi mundu witari wikiati so dawa yothe kina miigire ibati ukorwo igitwo wega bieti kuma muci eke kina andu aria ona waheo dawa thio miigi uria gufati tondu dawa yo ni ugwati hariwe and especially kina gwiciana dawa ni igwa away from the children ni igwa ku handu hega ni tiga kuigwa riko kundu kwina rugari muingi ni tiga kuigwa directly hena riwana kana kira kingi eke dawa igwa wega tondu ino guni munene na njua kwa imo ciginya cigagwo fridge kwina cia fridge so kindu giothe na niho haha kuma the dispenser dawa yo ni wiragwo kina haria ufatie kume preserve ni wiragwo kina dawa eno ufatie kumenywa kahinda fulani ndu wakiri mathama kwa mathira he namba tu na ndukanjure undu ungi mathama kwa ni mathira namba tu he mundu ajira ni ekwenda mwanake nenda guthoma ngiri ta pharmacy 0725 16 34 54 0725 16 34 54 Thank you muno. Asante. Tuma na mundu witagwo Francis Ngugi ni ndagitari wa dawa, metagwo pharmacologist. Niwe tuma nake menya wa muthi. Ni maundu maingi muno tukoretwo kiaria tugeta ndagitari ya maundu matiganite. Tuti twerio dawa ici heanagwo cirutaga wira atia na ni atio ngika ndathoma maundu maingi muno ati dawa ndukathie kwigurira dawa chemist. Thie kwi ndagitari uthimwo amenye mwiri waku uri akitagate na dawa muthemba muna acoke akwandikire dawa icio uyu wathi gwi pharmacist kana chemist ne ukuhe dawa na riu agikwethire uri nyuaga mahinda maigana atia na ikora ndikitwo 2x3 ndukagerie 3x2 ni kuona thina kandikiria hau tondu kira kiracokera tabarira yake muri tidia wega ni tonjoroga wa githinji handu ni hatimi yothe ino ruci ni tidia wega